Tabarira ni irio twagitherire turekwa ni Wangeci wa Muriuki ni ndikite muno gukorwo nawe riko-ini riri ritu tuthie na mbere kumatha maingi megie urugi. Chef Munyinyi akauga ndaragwa tondu nake ndanogaga guteithia we mwiroreri wa Inooro TV na mwiroreri muno wa tabarira ya irio twagitheri. Chef, habari yako? Salama sana. Ndona ni woka wikirite Ndoka de protected. Indo cia wira. Utheru mbere. Niguo. Otherwise, kuhana atia ndikwirega? Ndi mwega kuma riria twirigaine. Ngai no amenyereire na akahe muoyo mwega. Amina. Niguo. Umuthi urenda gutuhariria ki? Umuthi ndirenda ndimo introduce ka recipe very simple. Tuhoete kuria Chinese. China? Yes, China. Tuthondeke stir fried chicken. Stir fried chicken with noodles. Oho no tugukorwo na tropical salad na no tuguthondeka healthy lemongrass tea. Niguo. Ngona hawe na indo nyingi muno tukwambiriria ha. Ndina bithari ciganona nigucigweta. Ndina noodles, chicken breast itari hinde, garlic, ginger, nyanya, lemongrass, corn flour, bithari ya noodles, ndina mayonnaise, macani, maguta, soy sauce, cumbi, cukari, apples, courgette, ndina karati, hoho different colors, ndina gitunguru kia mahuti na ndina red and white onion. Very good. Chef, githamba moko twambia ha. Nie ngwambia guthondeka nguku. Nawe ni ukundeithia gitunguru no kamwira wambiriirie gitunguru ri wikire pan tumaguta tuhiuhage tuingi kana shallow ni shallow no kuriga gitunguru. Ndirahuthira breast kana githuri kia nguku tondu kinyama nyingi na irio citu cio muthi tutirenda ikorwo na. Hena kamera ya gutinia gitunguru giki? Asa ene design. O design iria ngenda i? Design iria kwenda. Ici ni irio mundu angithondeka raithi muno aumite wira. Ni githuri kia nguku turahariria. Yes, na irio ikuhea less than ndagika 20. Koguo ni tuindo mundu angiruga na ihenya. Noodles to ciana tu ona andu agima bora ni umenye gucithondeka uri ingirugo wega. Yes. He mahithio muthi ndeka na ni wanjirite ati ingikona maguta makiruga uguo ni kuga pani yakwa yuma na tumai. Niguo uguo ni taguo kuhana haha. Njikire gitunguru giakwa? Ikira gitunguru. O gitunguru gikihiaga ri ngwenda woe ka press karia ka garlic na ginger ucihihinye nigetha nitugucihuthira haria. Urugi wa Chinese ne tuhuthiraga muno ginger na saumu nigetha ikahe kamucamo kega. Ayo ni garlic. Garlic. Okay. Garlic ni njega na guthambia thakame. Ona ginger. Koguo to mucamo tu ona mwiri ni turathondeka na tukerigiriria tumirimo ta homa. Niguo. Thondeke hau uguo. Njikire ka garlic na ginger hau uguo. Cihe hanini tucoke riu twikire nguku itu. Njikire cumbi? No wikire gacumbi na kabithari karia turutaga haria noodles ini. No wikire gothe ucoke riu wikire nguku nigetha tuthie na mbere. Thondeke uguo haha. Kabithari gaka njikire gothe? Ikira gothe. No ekira gacumbi? Ni gwikirite gacumbi no ugire nyongerere kadogo. Na bithari ni iri cumbi koguo ndenda gacumbi muingi. Niguo. Ngenda guthondeka haha.
ingĩgũra ngũkũ ya kienyeji no ngorwo ngĩhota gũthondeka stir fried ũguo nĩ ũgũthondeka no ũkwamba kũmĩtherũkia nĩgetha ĩhore ĩtuĩke soft tondũ kienyeji nayo nĩ yoyaga kahinda kanene na no twĩre mwĩroreri harĩa mũciĩ no ũgerie na nyama mĩthemba ĩngĩ to ngũkũ tu koguo no ngerie nginya na beef no ũgerie na beef no ũgerie na gabũkũ rabbit nginya rabbit no ũgerie rabbit stir fried rabbit no wĩkĩre mutton nyama ya mbũri yes Hambe tunywe maĩ sawa hambe kũingĩha kaũrugarĩ nĩ kambia kũingĩha kanyama gaitũ ka ngũkũ ke haha no karagĩthiĩ na mbere na kũhĩa chef akauga nĩ stir fried. Tambe twĩkĩre no nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũnene tũthiĩ na mbere na ũrugi.